Thutha wa President Uhuru Kenyatta kuuga ruhonge rwa igoti ni rugondereire hari kuhurana na ungumania, riu igoti ni rioete ikinya rirumu. Accused one shall be released on a bond of Kenya shillings 150 million. Rimwe ria makinya maria thirikari ya President Uhuru Kenyatta yoyete kuhurana na ungumania, no gukiri uguo mabilioni ma mbeca no marathie na mbere kurira ngukumio-ini kuma mbeca cia demu, cia pipeline, cia NHIF, NYS, cia bebe ginya cia thirikari cia matura. No na kuri uguo thirikari no yonanitie kuhurana na ungumania ni gukinyia atongoria igoti-ini ta gavana wa Samburu Moses Lennon Kulal, wa Migori Okoth Obado, wa Busia Sospita Ojamong, na muthenya wa ira president ni aramurire jaji mukaru Jackton Ojwang athuthurio. He is the first president kutoka clearly na kusema Nao Akenya no makoretwo na maoni matiganite megie bara ya ungumania bururi-ini. Maxi ira ndenge muvera mwana wa ungumania na nganganite muno tondu ni mukinyu kendo 90%. President ni nganganite oria kubia emini oria kungiboteka tondu ucuthiriirie ndarenda gutara murata wake. No na bara ya ungumania igithiaga na mbere kuria Kenya magumeirwo ni ng'aragu miene tiganite. Undu wa kehani ati ona mibango ya gwaka demu iria igiteithia kuninira a Kenya ng'aragu ikiambagio, mbeca cia waki ucio cierikanite kuhuthirwo uru. Ripoti ya mwaka wa 2017 ya ruhonge rwa uthuthuria wa ng'aragu thi yothe wonanitie ati bururi wa Kenya uri namba 77 thiini wa mabururi 119 maria magumeirwo ni ng'aragu. Ripoti iyo iria yarekereirio mweri wa Dithemba mwaka muhituku yugite Kenya 3 harĩ 10 matikoragwo na irio njiganu. Our planning is very poor. Twina mipango miingi, twina strategy documents, twina agricultural growth and transformational strategy. Each county ina strategy yayo no ku implement rugirora mbeca iria thirikari iraroketete thiini wa ngirigaca ni mbeca nyinyi muno. Niguo kugia na irio cia kuigana thirikari yari na mubango wa kurima Galana Kulalu uria uthirite bilioni 7.3 na wari ukurie makiria ma ngunia 500,000 no mwaka muhituku warutire makonia 22,000. One of the reasons ikiria giatumire Galana Kulalu ikorwo itari successful ni undu ruwi rugikinya haria Galana ni tumai tunini muno tutigarite. President oho ni erigiriirwo kwaria ciĩgie ngeithi cia thayo kuria kamiti ya wiguithania ithiete makiria ma kaunti 20. Ungithirikiriria muno andu ni marakarite mundu ni undu wa maundu ma ungumania na kundu guothe waigua ona andu makiaria ukaigua ni arakaru. Maciaro ma ngwataniro iyo ya president na mutongoria wa ODM Raila Odinga ni cironekanire muthenya wa ira atongoria a mung'ethaniro riria maratongoririe mubango wa thirikari wa Huduma Namba kundu gutiganite. Mutongoria ni atiga kuthumburo Uhuru wa Kenyatta ni atigwa ruto